Igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia waki wa kanitha wa PCEA Gĩthima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro nĩkuo atongoria amwe thirikari-inĩ mathiĩte na mbere na kũruta mũng'ethanĩro mahĩtia kũrĩa nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa eranĩire atĩ ndarĩ na matanya o mothe ma gũthama kuma thirikari-inĩ. Ndirĩ mũũgĩ mũno, na kaũgĩ gakwa na korimũ gakwa harĩa kanginyĩtie, niĩ ndatara mathabu ndĩrona kaba ndĩyũmĩrĩrie he mũndũ ũyũ atũmana kanitha ũyũ ũguo twĩ William Ruto o mĩaka ĩngĩ ĩtano atĩ igana o ĩngĩ ĩtano thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩtano rĩ aumagare kana tiguo athiĩ rĩ na ithuĩ no nginya tũikare tũkĩonagia alpha na arĩa angĩ atĩ tũtikoragwo na haro na andũ arĩa na andũ arĩa angĩ nĩgetha hau njikarĩte rĩ na niĩ ndĩbange kahora itarĩ na ihenya. Na kwa taifa letu la Kenya hivi leo tukiwa tunaangazia uongozi na uchaguzi wa mwaka ujao, sisi sijui kama nyinyi mnaungana na mimi kukemea siasa za hasira na kukemea siasa za vita. Kanisa, nyinyi mnataka tupige siasa ya vita? Mnataka mashindano ya vita? Kwa hivyo hii mambo ambayo tunaona ya gunism, hiyo pepo tunaikemea ishindwe. Nao atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩaria mũcemanio-inĩ wa kĩũteti mwena wa Kiminini kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ mokĩrĩire President wa kana Uhuru Kenyatta na njĩra nene makĩmũkuruhania na kũnyita itemi ũteti-inĩ wa bũrũri na nĩkĩo rĩu marendekithia ehererio mbeca iria arĩhagwo cia ritaya. Section 6 ya Retired Presidents Benefit Act inasema kama rais ata participate in a active election, kama ame, active politics, kama ame retire 6 months after leaving the office, hizo benefits katwe. Waluke, peleka hiyo motion bunge, mtoe benefit ya Uhuru mara moja. Mheshimiwa Ruto alishinda wao wakiwa na deep state, wakiwa na Raila Amolo Odinga yule alienda aliwashinda akiwa nje ya serikali. Sasa yako kwa serikali atashindwa? Nakuo mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok gĩkundi kĩa atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru mathiĩte na mbere na gũtambia kambĩini cia kwendia President Ruto athurwo itĩna rĩa kerĩ kũrĩa oho mokĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro na njĩra nene. Mimi nataka kuomba ndugu yangu Uhuru Kenyatta. We want a country that once you have retired, please retire in peace, be a guardian, be an elder and support other people to also work for this country called Kenya. Nake mwandĩki mũkaru wa COTU Francis Atwoli akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Busia nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akĩmũkuruhania na gũcogera mũingĩ. We are telling Honorable Gachagua we respect him. He should be in a position to apologize to His Excellency the President. Na pia he should tone down. Mount Kenya yeye pia peke yake haiwezi kumfanya president. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.